Ni aikari a matura ma Kiania na Kaboge magomanite haha ndaraca-ini ya rũĩ rwa Muthambi thutha wa gukinyirwo ni uhoro ati kuri na mwiri wa mutumia wonekete mai-ini. Ni mutino umararakite makiuga tirita ria mbere mutino toyo kuoneka kuma riria barabara ino yathondekirwo no ndaraca igitigo itathondeketwo uria kwagiriire. Ndaraca ino ngari ni igwite andu ni makwiriire haha niguo ni mundu wa kindu kenda uria kwiriire ndaraca-ini ino kai ndaraca ino twakagirora mini getha thakame nyuago haha kiu nigio turoria tuhana ikari ma mukure makite muno ni handu haha ni hakoretwo haikwira andu aingi muno tutire na thayo ni undu wa ndaraca ino tondu kuma ya mamokire tutire twona mundu ungitwiciria. Ukunderu wa ndaraca ino na gukorwo ndiri na cuma miena-ini ni undu wikiraga aikari aya guoya makiria ni undu waona riria ciana irathie cukuru. Tukora tunyitiriire mara ciana citu igathikari mainye thukuru yaha tukenaga aciari makenaga ciana ciao mona ciana ciao. Matongoretio ni MCA wa gicigo giki Raisha Mwangi aikari aya maugite ciigana ni ciigana na matigwetera na mundu ungi gatagati kao athirire ndaraca-ini ino makirite. Oguo barabara irathondekwo Kirinyaga ndaraca ino ni turouga tutigathirie mweri wa February tutonete contractor na tutonete mundu roka gwaka barabara ndaraca ino. Tutunyetwo andu kuma kenda na riu wa 10 tutioya gukau koguo twauga atiriri gutiri undu uroka tugwagoe mehetitio na nikaba mathararia mihango yao ukui barabara-ini ino wakorwo gwikaguo nikuo gugutuma kiriro kiao kiiguike. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.